Kuringana na itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩarekereirio tarĩki 28 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Mũkenya Saita Bao Ole Kanchori, rĩaheire mũkana maabitha a borithi matige kũhũthĩra rori cia kũhũra andũ maĩ ma mwĩthũa, ndogo ya gũita maithori, rithathi ona kana itharaita o rĩothe rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani. No mwena-inĩ wao maabitha a borithi mĩrũrũngano-inĩ ĩno monekete kwagĩra kĩene watho ũyũ, gũkũ makĩhũra arũrũngani na ndogo ya gũita maithori, oro hamwe na maĩ ma mwĩthũa nĩguo kũmahamũrithia. No to maabitha a borithi aike magararĩte watho ũyũ wa igoti, kuona nginyagia arũrũngani arĩa mathirwo marũrũngane matarĩ na matharaita kana na njĩra ĩrathoga thayũ wa mũingĩ, mĩhang'o ya ũkui ũmũthĩ ĩthararirio nĩ ikundi imwe iria ikũhingĩte barabara na mahiga, gwakia mĩaki, amwe magĩcina nginyagia nduka na ngari cia andũ. Kũrekererio gwa itua rĩrĩ nĩ ũndũ ũtumũrĩte ndereti nene. Kĩũria kĩnene arĩ kana maabitha a borithi mabatiĩ gwĩkong'ota hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani, gũkũ maitho mothe makĩerekerio igoti nene, kuona ikinya rĩrĩa rĩgũtacũkĩria maabitha a borithi na arũrũngani arĩa manyaraire itua rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi.